Nithengio muno mwiroreri wa YouTube channel eno yakwa guku gwa kanyoro wa Wanjiru ndirakunyita ugeni na nindirakuhoya usubscribe like watch and leave a comment no ndocio ni utwikiraga hinya hingura turakurehera ngano na muthenya umuthi ndina rugano very interesting rugano rwa gugwikira hinya rugano rwa gugukenia ndina mwanake wi haha ukimuona kiuga ukimuona na maitho maku no wire na uge ni mwana muni ni mwana no ndi ni mwanake we na miaka umwe ere itatu miaka mirongo ere na ndirenda ndehe Stephen thini wa ndirenda ndehe Stephen thaici nigetha atuhe rugano rwake atwire kuria arathomagira atwire urenda atia Stephen ni aje kasaram ndenda urore haria ni ndamugeithia muno na njuge nie Nie jetagwo Stephen Muthua na nindiketie form 4 ndirathomagira haria Jiri school. Ah, taboro kamire hau. Ati ni urikitie ki? Form 4. We na mani urikitie kirathi kia form 4? Ndi muriki. Urarikirie mwaka uriku? Ndirarikirie last year. Na tatwire hihi urathomagira cukuru uriku? Ndirathomagira Jiri school. Kuria ndiranyitire grade ya C minus. Na no na grade iyo ngirora wega ni ndirona ndingihotithia gukorwo ngiingira campus na ningienda gucokera okuo nigukorwo kwina giti giakwa no nyende kwaria na principal wakwa wa Jiri school ati na bodi ya thukuru ucio ituike ya gwitikira njokera thukuru o ucio na nigetha njikire bidii ya kunyita grade ya kundwara hau mbere botere tiriri tugikurora uguo mundu no one wika na ka miaka mugwanja 10 no mwe we na maina miaka ni ukinyetie miaka 20 ndi mukinyu miaka 20 ni gukorwo ndaciarirwo 2003 na mweri thate mweri wa 10 na ukinya hau miaka gibao ndi nayo ya Tatwire atiriri niki giatuma no wende gucoka thukuru niki kiu ungienda gutuika kiragutindikiriria kwenda gucoka ugathome kiria kiratuma nyende muno gukorwo ngicokera nigetha thome hote gukorwo ngiingira university nigetha thomere journalism ari okothi iria ndirenda na ngoro yakwa yothe na muthenya wa umuthi guku turi ni ciana cia mathukuru ma secondary maraheo basari na ni ndona wethana muno na mumbunge wa gicigo giki gia kigumo uria twitaga Joseph Munyoro hihi tatwire ni atia mwaranirie tondu ndona ni mwaranirie nake Munyoro ni twaritie nake na ona ni wega andwarithie hau mbere nduike wa guthoma gucokera hau form 4 na nigetha ngahota gukinyita grade iria ndirenda nietikira kuthomithia na riu ri ndaigua ukinjira urathomagira thukuru wa Jiri Jiri ndiri kuraihu na haria turi hihi no wende gucoka thukuru-ini ucio wa Jiri ungira principal atia na bodi ya thukuru wa Jiri Boys High School ingimoria tumetikira njokere thukuru ucio tondu nikuo nginya gitikiria ndaikaragira kiri gitikiria gitumaga yani ngorwo ngiona haria mbere undu mwarimu akiaria niturona na maitho kwa maitho koguo ona thukuru ukoragwo na handu hetwo wikaraga haria mbere piu ni njikaraga haria mbere nigetha ndakorwo na kiuria ndoya guoko iguru mwarimu agakorwo akiona na ihenya Stephen rugano rwaku ni rwa mwanya muno na hihi tatwire kwanyu muciĩ mũikaire atĩa aciari aku mahana atĩa mũciarainĩ rwo nao na kwanyu mũrĩ othe mũrĩ andũ akuhĩ kana nowe gwitũ tũkoragwo tũrĩ atandatũ erĩ magakorwo nĩ mahikĩte arĩa akũrũ nake ũrĩa nyumĩte thutha mũirĩtu rĩ kenjuge we thutha wa gũkinya form 4
form 2 ni atuikire wa kurwara meciria akirwara H pylori ni undu wa gwiciria muno nyingi akinya akirikia form 4 agituika wa kurwara meciria ucio kinake umite thutha arikirie form 4 athoma kothi ya proba aratuika wa kurwara meciria tondu dana korwa akihota kuona wira nake ucio ki umumita aumita thutha nake andikitwo wira akiheo kindu kiuru agirwara meciria ya riu ni atatu me muciarwaru meciria aya riu ndirenda gukuhe kanya ka mwanya muno urore kamera ino warerie bururi mugima warerie andu a wendi mwega hihi no wende andu moke maguteithie ni undu wa nginya kugia indo cingiguteithia gucoka thukuru no nyenda muno guteithiririo ni andu a wendi mwega nigetha ngorwo ngihota kugura uniform na indo iria ingibatarania ni undu wa githomo giakwa na andu aria mangindeithiririe ingiuga ngai wa moya murathime na murotora muririkanitwo ni ngai ni ingiaririria karangu wa muraya na nigetha andeithiririe indo iria ingibatara gukorwo ngiingira hau mbere nigetha mathomo makwa mathii na mbere hatari na uhoro wa kwaga uniform kwaga mabuku ngorwo na indo ciothe ngiingira thukuru okay. Na muthikiriria nigetha ndeto ino tumihure mukonde igie mwanake Stephen tutigakorwo na nganja uhoro igie miaka yake wa murora ungimurora uguo aigana no nyende urugame no nyende urugame na mwoi wakwa wa kamera no nyende utarugama hari uguo nigetha hihi andu magikuone ungirora Stephen uguo aigana no ukione kai tutarakimenya miaka yake wega no tha ici ndi na ithe mumuciari na nä gå kana Stephen hihi ä yo nä yo mä aka yake kana å guo aratwä ra nä guo na hihi angä enda atä a wä gä nä rä gå kå nyita å geni no nyende gå ke haha ikarä ra gatä gaka na no nyende onawe warä rie bå rå ri twarie na mwanake waku na atwä ra arathomagä ra njiri na nä arenda gå coka thukuru no nyende å twä re hihi mwana waku å guo ena mä aka gä bao tha ici twarariä rätwa rä akwa njä tagwo Alexander rä rä må turi na mwanake å yå nä wakwa å guo nä guo atå rä te aciarirwo kuma ciarwo å guo arä na å guo athiaga hå rä te hanini hanini nä athiaga hå rä te o hanini o thutha wa kä hinda kä athianga å guo koguo no wende å teithärie o mwana waku akorwo agä coka thukuru no nyende rä rä ndeithärio nä tondå nä endete å ndå må no wa gä thomo nä enda må no gä thomo na niä rä rä ndirä na å hoti tondå ndä na ciana ciagä ire na tå mathä na ciana ta ithatå ndä rä nacio må ciä ä we å rutaga wä ra å rä kå thaici å niä niä nä kå rä ma nä maga kagunda haria ndaheirwo ni baba no akiigua muthikiriria wa YouTube ino ya kanyoro wa Wanjiru ni rugano rwa mwanake ndacemania nake ndi mihang'o-ini yakwa ya wira wa oro muthenya kuhunga mohoro haha na haria na rugano rwa Stephen rwahutia na njira nene muno na ni ngatho nyingi muno kuri mumbunge wa gicigo kia umbunge gia Kigumo Joseph Munyoro kuona nä etä kä ra nä school fees yothe ya mwaka mugima wa Stephen gå coka thukuru ä rä a egå korwo agä coka na hihi no tå korwo na rä tana rä a mwanya kå rä thukuru wa Jilis Boys High School angä korwo no metä kä re moe mwanake å yå oro rä ngä mamå he kanya ga gå thoma rä ngä mwaka å mwe fomfo nä getha ahote gå kinyanä ria kä oneki gä ake gä a gå gatuä ka a journalist kana mwandä ki wa mohoro na hihi andå a wendi mwega å ngä korwo hau na no wende gå korwo å gä teithä rä ria mwanake å yå
no ukorwo kinyitanira na ithue na ne ngukorwo ngikunyitithania na muciari kana na Stephen nigetha tukorwo tuki mukimutaithiriria gugithoma na gukinyaniria kioneki giake na no nguhoe angikorwo ndura subscribe thini wa YouTube ino yakwa no nyende u subscribe no nyende wiroragire video ile turiko tugikurehera tigaga wa tiga comment hau no gake like na gatho nene muno ni gukorwo mugithie na mbere gutuhe support kuma twambiriri na nginya hau tukinyete ngai wa moyo wa murathime mugithie na mbere na gu support Stephen gukinyaniria kioneki giake.